Mihango ya gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ĩgĩthiĩ na mbere mĩena-inĩ ĩtiganĩte, rĩu arutwo matigĩtwo na wetereri nĩguo kuona thukuru iria magwĩtwo, na makĩria kuona thirikari yugĩte ciana ciothe irarĩkirie kĩrathi gĩa 8 no mwaka cingĩre kĩrathi gĩa form 1. Mũbango ũyũ wa thirikari nĩ ũkoretwo ũgĩkumio na njĩra nene amũtanyĩtwo kũguna arutwo, no na kũrĩ ũguo anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩũria ndĩgakorwo na mũthutũkanio wa ciana cia kuma thukuru cia thirikari na iria ciumĩte thukuru cia andũ kĩũmbe gũka nĩ kũheana mĩeke kũrĩ arutwo aya, amu hau kabere ciana cia kuma thukuru cia thirikari nĩcio ikoretwo ikĩheo kanya kanene ũkĩringithania na cia kuma thukuru cia andũ kĩũmbe. Tũrahoya twĩ private schools atĩ makĩoya ciana maigananie, ciana cia private na ciana cia public moyo ũndũ ũmwe, tondũ rĩu rĩa ma sideline twana tũmwe matũtigana thutha twa private na nĩ twĩkĩte wega, gũtirĩ ũndũ mwega. Nĩ tũiganenio ithuothe, gũtigakorwo atĩ nĩ kũrendekana nĩ ya public ya nĩ ya private matikũhe opportunity ya harĩa mbere, ciana ithiĩ cukuru itigacagũrwo igĩthiĩ cukuru atĩ gũtuĩke amwe matigũthiĩ kũringana ũrĩa mwana arekĩte atuĩkage nĩ angĩrathire national school no agacoka agatuĩka athiĩ cukuru aheo cukuru itaragĩrĩra ona hanini. O ũguo mwana arekire wega ndakarorwo atĩ araumĩte the private sector kana private education institutions, nĩ heo equal chances na mwana ũcio ũrekĩire thĩinĩ wa public school. That way nĩ tũkũigua atĩ ona ithuĩ we are equal partners, tũtirĩ subordinates, tũtirĩ anini kana tũtirĩ competitors na thirikari. Anyiti itemi maugĩte nĩguo mũbango wa thirikari ũkinyanĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no korwo na ũguni kũrĩ arutwo, no mwaka thirikari yongerere irathi cia form 1 thukuru-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩra namba nene ya arutwo a kĩrathi gĩa 8 nĩona mweke thukuru-inĩ hatarĩ na mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ nĩguo gũtigĩra gũtirĩ ciana irathomera nja. No njũririe andũ arĩa maraka thukuru mahiũhe tũtahire mĩaka mĩeri 7 nginya hĩndĩ ya form 1 igathiĩ ikambĩrĩria thukuru. Ũranyonete nĩ atĩ standard 8 angĩkorwo yothe nĩ marathiĩ form 1 na form 1 classes tĩ nyingĩ toguo standard 8 ihuana. It means that nĩ gũkorwo na crisis ya form 1 admission. Aciari oho nĩ matarĩtwo matikahe ciana ciao mawĩra marĩa mangĩcũngĩra itigathi na mbere na gĩthomo gĩa secondary, amu gĩthomo kĩrĩa arutwo mamũkagĩra thukuru-inĩ cia mũthingi gĩtiganĩte kũrũnga mwana mũtũrĩre-inĩ na kũmũteithĩrĩria kwĩrũgamia. Gĩthomo kĩhingũraga mwĩcirĩrie wa mwana, no tuone mwana ũcio takinya class 8 tagimara taiganĩte, no chance ĩyo ya gũthiĩ form 4 nĩ hĩkĩaga mwana another extra 4 years cia kũgĩa na mwĩcirĩrie mwararie. Koguo tũngĩaga gũkorwo twĩna transition hiyo njega complete ya 100%, tũkorwo twĩna andũ nĩ marathũkũma yes no mwĩcirĩrie wao nĩ mũkunderu. Kũringana na minista wa gĩthomo George Magoha, mĩhango ya gũthura thukuru iria ciana irarĩkirie kĩrathi gĩa 8 igathiĩ ĩgatabanio tarĩki 28 mweri wa 5 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.